na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ chairman wa IEBC na rũhonge rũu nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ mwekĩra confidence thĩinĩ wa mũingĩ wa Kenya na thĩinĩ wa international community atĩ ona inyuĩ nĩ mũrarũa na corruption. Na bũrũri ũyũ witũ haha nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ. IEBC o rĩngĩ nĩ ndamũnyita mbaru mũno na mũkinyĩre hau mũkinyĩte, mũtigathumbũrwo na kamakio nĩ ateti. Mũteti angĩkorwo nĩ iyĩte mbeca cia mũingĩ, tafadhali reke ndakatirio gũthiĩ gũthurana kana gũthurwo rĩngĩ thĩinĩ wa itĩ ici irarũgamwo cia ũteti, tondũ andũ maiyaga makona nĩ business as usual. Kũiya mbeca cia mũingĩ ti business as usual. Kũiya mbeca cia mũingĩ nĩ kũhotomia bũrũri, nĩ kũhotomia wananchi na kuga mawĩra matikuoneka, kuonania gũtikũgĩa na ũkũria. Na njuge atĩrĩrĩ, mũngĩkinyĩra hau mũkinyĩire rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa na atongoria ega. No na inyuĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkorwo na updated register, na nĩ njũĩ nĩ mũramenya wĩra wanyu na nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte wega. Again njuge mũtigathikĩrĩrie andũ arĩa marenda kũmũhũra nĩguo mamweherie concentration ya wĩra wanyu. Njuge atĩrĩrĩ, rutai wĩra wanyu na manahaki, reke tũgĩe na gĩthurano kĩega makĩria ya iria ingĩ ciothe cianahana. Tũrekene mũno nĩ IEBC kuga atĩ nĩ hingĩrĩirie arĩa mena macira na arĩa mekũĩirwo na ũici wa indo cia mũingĩ, ĩkoiga matikũmekĩra mahũranĩre iturwa cia